Na nĩ mũmemba wa kĩama kĩa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ, NCCK. Karibuni sana atungatĩri gũkũ gwa Kameme TV. Nyambĩrĩrie nawe, Bishop Dr. George, karibu sana. Thank you very much, Njoroge witũ. Nĩ twakena nĩ gũka na makĩria gũtwĩta gũkũ tũhote gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe programu-inĩ ĩno, na makĩria ngakĩgeithia eroreri othe a Kameme TV. Nĩ mendete mũno na nĩ mũraruta wĩra mwega. Asante. Asante. Karibu sana, Bishop Gigi. Thank you mũno, Mr. Njoroge, nĩ tondũ wa this invitation. Nĩ twakena nĩgetha tũke tũrung'e ndeto cia bũrũri na ũrĩa maũndũ maragĩikara. Njĩtagwo Bishop Ndagĩtarĩ Joseph Ngiga wa Mbũrũ, ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA, kũrĩa kũmwe gũkoretwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa kanitha, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkerie ndeto icio, ũrĩa kanitha ĩgũkorwo ĩgĩikara mahinda-inĩ maya kwĩna mathĩna. Karibu sana. Thank you. Na pole nĩ gũtiga title ya ndagĩtarĩ. Asante. Karibuni sana. Nĩ wakĩigua mwĩroreri, ũmũthĩ ndĩna gĩkĩro kĩngĩ gĩa atungatĩri, na tũkĩambĩrĩria nawe, Bishop. Yes. Nĩ ũreyoneire mbica na nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere ũgĩcionaga nenda-inĩ cia ũrĩa kwahanaga kũrĩa Wĩtimo Othaya. Mbica ĩno harĩ we ũramĩtaũra na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere nyambe njuge, Njoroge, nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno, na nyambe ndute pole ciakwa on behalf ya kanitha kũrĩ arĩa othe mathiĩte kanitha-inĩ kũmatha Mwathani mũthenya ũcio, tondũ matiathiĩte mena mwĩrĩgĩrĩra wa gũkorwo atĩ nĩ gũgũikara ũrĩa gwaikarire thutha wao wa gũkinya kanitha-inĩ. No nĩ ũndũ wĩna kĩeha, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ na tũkona thirikari itiganĩte cikĩrũgama igũrũ rĩa ũtongoria wa bũrũri, na kanitha naguo ũgakorwo ũhetwo nabathi yaguo, na nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra tuona atĩ nĩ twarũnga mĩcũrĩ andũ na thirikari nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Rĩu kĩrĩa kĩramakia mũno na kĩrĩa gĩtũmĩte gĩtwĩkĩre kĩeha ithuĩ tũrĩ atungatĩri na mathikabu na andũ arĩa othe makoretwo magĩtungata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwaga gwĩtigĩra na kwaga gũkorwo kwĩna ũhoro wa kũhe gĩtĩo na gũtaũka atĩ ũhoro wa kanitha ti wa mũndũ, ona ndũkoragwo wĩ witũ, oro na ithuĩ tũgĩtungata tũkoragwo twĩ rungu rwa kũmenya kwĩna Ngai ũrĩa ũtũigĩte. Ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩ ya kĩeha mũno, tondũ ndirĩ ndona mbica ĩngĩ ta ĩrĩa ndĩronire ya kuona atĩ andũ no mahote kũhũrĩrĩrio nĩgetha mahote matuĩke nĩ megũcoka gũkorwo gũgĩikio nyamũ ta ĩyo, tear gas ta icio cirekĩrio. Ndeto ĩyo ti ndeto njega, na no njuge nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, na nĩ ũndũ tũbataire gũikara thĩ ndagĩka ĩno tũũrore na njĩra ya mwanya, na makĩria tũkorwo tũkĩyũria nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte. Ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Njoroge, mwaka wa ngiri 2022, 2022 rĩrĩa tũrarĩ na gĩthurano nĩgetha tũgĩe na thirikari ya mũgathe Dr. William Samoei Ruto kũingĩra wathani-inĩ, tũrarĩ o haha, na nĩ ndĩraririkana atĩ ona mweri wa mũico nĩgetha tũke campaign, temperatures iria twĩ nacio ndagĩka ĩno cia gĩsiasa na ũhoro wa rũthũro na ũhoro wa gũkorwo kwĩna andũ mena ciĩko itarĩ njega gũkorwo makĩrehe mathĩna thĩinĩ wa mũingĩ itiarĩ kuo na hĩndĩ ĩyo. Aca. Ona mweri-inĩ ũcio ũmwe tu wa gũkorwo kwĩna election, gwakoragwo kinya kwĩna kinya politicians megũka kanitha na gũtirĩ handũ hakorwo hena thĩna. Na niĩ nĩ ngũririkana nĩ ndarehire andũ politicians kĩndũ ta anana mokĩte na tũkĩaria nao na ngĩmera ndikwenda tũiguane ũhoro wa siasa, rekei nao makiuga tũkĩte tũgereire kĩrĩa MP witũ, tondũ niĩ ngiumĩte Kĩambaa kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ, na mokire othe, kinya gavana wa Kirinyaga, kinya andũ arĩa othe marĩ kũndũ kũu, kinya nongorwo ta ũhoro wa Icũng'wa, mheshimiwa, andũ acio othe mokire magĩthoma gĩthomo itarĩ ndona. Tũgĩthoma na tũtiaririe siasa, na magĩcoka makĩrĩkia na makĩra andũ mũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri na mũtũhoere, tondũ nĩ tũracaria thĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, roho ũrĩa twarĩ naguo wa gũtũma tũhote gũikara thĩ twaranĩrie rĩ, nĩkĩ kĩratũma ndagĩka ĩno gũkorwo kwĩna ũru mũingĩ? Na already tondũ ũru ũcio waingĩha rĩ, twĩna mwaka ũngĩ ũmwe na mĩeri 8 tũtigĩtie nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Ũru ũrĩa wĩkuo na temperatures iria cikuo cigũrũ gũkĩra ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩarĩ kuo, na rĩu na makĩria ici cikarehe thĩna nĩ ũndũ wa goons iria ciratuĩka nĩ cirathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa kanitha. Ndeto nĩ ya kĩeha. Nĩ tũbataire gũcoka mbara nginyo. Tũmenye mbura ĩno yanjire gũtũhũrĩra ha na nĩgetha twĩyũrie tũgwĩka atĩa, tondũ tũngĩthiĩ na njĩra ya mũthemba ũyũ nĩ ndeto ĩngĩrehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri. Okay. Asante sana. Dr. Bishop Dr. Gigi. Ndiũĩ kana nĩwe nĩ ũronire Bishop wa Mount Kenya West ACK akĩonania mahoro ma rithathi mũrango-inĩ wa kanitha na thingo-inĩ cia kanitha. Ah, thengiũ mũno Mr. Njoroge, ndeto ĩyo nĩ tũmĩonete na nĩ tũrakenire nĩ tondũ mũthikabu wa ACK nĩ ararutire ndũmĩrĩri yake na nĩ aratũtwarire through tondũ nĩ tũrakĩonire nyũmba-inĩ cianyu cia mohoro. Ah, twakĩrora tũrona mũthikabu agĩtuonia rithathi iria ciahũthĩrirwo cia gũtũrĩkia mĩrango na gũtũrĩkia thingo. Na itathiĩte na mbere nyambe ndute ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ Akristiano othe a kanitha wa ACK wa Wĩtima kũrĩa kwagĩire na thĩna, na ndũmĩrĩri arĩa magĩire na thĩna no tondũ nĩ gũkĩrĩ mahũrirwo na tear gas na nĩ kũrĩ ona makĩhutirwo nĩ rithathi, tũmahoere kũhona kwa naihenya tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndeto ĩyo mahinda marĩa tũrarĩkirie kũmĩona, wa mbere ngoro citũ nĩ iracokire thĩ mũno. Twaririkana kũringana na wĩtĩkio witũ twĩtĩkĩtie atĩ thirikari ĩno nĩ ya Ngai, tondũ ũguo nĩguo twagĩtĩkĩtie na nĩguo twĩtĩkĩtie. Na rĩrĩa tũrecũthire tũrona andũ thĩinĩ wa kanitha mena mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wagĩire thĩinĩ wa kanitha ũcio. Ngoro meciria maitũ nĩ maracokire na thutha maũndũ-inĩ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ kuonania gaka nĩ kamũtugo rĩu koereirwo nĩ andũ ana nĩgetha matigĩrĩre nyũmba cia ihoero nĩ ciatuĩka itirathio nĩ andũ. Na angĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri nyũmba cia ihoero nĩ igũkorwo ikĩona mathĩna ta maya, nĩ tũkuona bũrũri witũ ndũkĩrorete handũ harĩa hega. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũũmĩrĩria Akristiano othe, Aithĩramu, Ũhĩndĩ, ndini cia mĩthemba yothe, atĩ ciugo iria Jesu Kristo we mwene aririe thĩinĩ wa Mathayo 13, atĩ nĩ ngaka kanitha wakwa igũrũ rĩa ihiga na ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Ciugo icio kinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ irũgamĩte, atĩ kanitha ndwĩtuĩka intimidated, ndwĩtorio nĩ ihingo cia kwa ngoma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa marendekana makorwo magĩthiĩ kanitha na nĩ kũrĩa marakorwo matakĩenda gũthiĩ kanitha. Kũringana na constitution itũ thĩinĩ wa chapter 4 nĩ ĩtũhete the freedom of worship, na freedom of worship ndĩrĩtwo ĩrĩ kana ĩhetwo atongoria arĩa me thirikari-inĩ kana atongoria mũng'ethanĩro kana andũ arĩa kĩrathi fulani. Katiba itũ nĩ very clear na ĩhete mũndũ wothe freedom of worship, ona ũhoro wa kwĩyeretha na kwĩnyitithania na ndini ĩrĩa ũkũigua ũkĩenda kwĩnyitithania nayo. Na rĩu angĩkorwo harĩa twakinya nĩ atĩ katiba ĩrĩa twarũĩrĩire na njĩra nene mũno mĩaka mĩingĩ ona andũ magĩita thakame na ĩgĩtuĩka nĩ yathiĩ in place mwaka wa 2010, angĩkorwo bũrũri ũyũ ndũgũtongorio nĩ katiba ĩyo twathondekire, nĩ gũkĩonania to kanitha ike gũkorwo ĩna thĩna, ona bũrũri guo mwene nĩ wakĩingĩra thĩna-inĩ, tondũ bũrũri wothe ũngĩtuĩka nĩ waga ndini, wĩtĩkio wa ndini, bũrũri ũcio ndũhotaga kũrũgama. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũngĩenda kwĩhoya nyũmba cia ihoero ona kũringana na maandĩko na hĩndĩ ya tene ciatigagwo irĩ rĩũrĩro rĩa andũ. Kwoguo atĩ bũrũri ũyũ ũngĩkorwo nĩ wagĩa mathĩna maingĩ mũno, andũ morĩre kanitha-inĩ, nĩ makoragwo makĩmenya ithuĩ nĩ twahonoka. No rĩu harĩa tũrorete nĩ atĩ rĩu ona andũ nĩ gwĩtigĩra kinya gũthiĩ rĩu kanitha-inĩ icio. Na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai onake nĩwe gũtũrũĩrĩra na arute wĩra nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩtigwo ĩ nyũmba ya Ngai na ĩtuĩke nĩ nyũmba ya ihoero. Hathara ĩrĩa ĩratwarirwo kanitha ũcio wa ACK nĩ hathara ona ũtangĩhota gwĩciria atĩ rithathi nĩ ĩkũhũrĩrĩrio mũrango nĩgetha andũ arĩa me thĩiniĩ matuĩke nĩ megũkinyĩrwo nĩ rithathi icio. Na angĩgĩkorwo rĩu andũ no magĩkuĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ harĩ gũgĩtigarĩte. Rĩu nĩ gũkĩonania gacĩra karĩa bũrũri wa Kenya ũgerete, bwana Njoroge, ti kega. Ĩĩ. Asanti sana. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini, tũcoke tũcokererie tũthiĩte na mbere na ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkũingĩra ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka itemi rĩa kanitha thĩinĩ wa ngahĩha iria irathiĩ na mbere, ũrĩa kanitha ĩngĩka kwĩrigicũra na kũhĩtana na ngahĩha icio, na ningĩ kũhunjia thayũ na gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe arĩ wa mwahũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ wa gĩũteti gĩa gũkorwo akĩgĩa na mweke wa kũhoya Ngai wake gĩtigũkorwo gĩkĩnyenywo. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Kameme TV.